Nĩ thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kũrĩa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũigua meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũthaganĩtio nĩ gĩkundi gĩa ataaramu a mĩrimũ ya matũ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kũringana na Richard Mwangi, mũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mũndũ no aciarwo na thĩna ũyũ, na ũguo he bata mũciari gũtigagĩrĩra mwana nĩ arorwo atanauma thibitarĩ, na kũrĩ andũ angĩ magĩaga thĩna ũyũ marĩ o agima. Mbegwire ati thĩna wa matũ ono mũndũ oĩkaine kana enaguo kana atarĩ, kana no gathimwo karĩ ka mũthenya ũmwe nĩguo akiuma thibitarĩ kana nyina akiuma thibitarĩ nĩguo akamenyeka kana kau nĩ karaigua na karekwo gakũre. Harĩ andũ agima kaingĩ thĩna ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ inegene inene hamwe na gũthũa na kũgeria kũruta gĩko matũ ũkĩhũthĩra indo iria itagĩrĩire. Na matũ tũngĩmenyerera atĩa? Harĩ indo nyonaga andũ magĩthambia matũ nacio, ndwagĩrĩire gũikia kĩndũ matũ. Harĩ cotton buds iria cikagio matũ, ũrĩa ũkoragwo ũgĩka nĩ atĩ nĩ gũtindĩka wax kana na Gĩkũyũ wĩtagwo mũhũra, ũkaũtindĩka eventually ũgakinya handũ ndũngĩhota gwĩthambia tondũ gũtũ nĩ gwĩthambagia. Amwe ya arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ matarĩirie ũrĩa mũndũ amenyire nĩ arĩ thĩna wa matũ. Nĩ ngoretwo rĩngĩ ngĩigua rĩngĩ matũ makĩ-block, especially hĩndĩ ĩrĩa ndĩna homa, ngaigua rĩngĩ nĩ mara-block, kana in other times rĩngĩ ngaiguaga rĩngĩ ndiraigua mũndũ e hanene akĩaria kana arorete na kũngĩ. Tondũ ndamenyire ndĩna thĩna nĩ ũndũ wa gũturaga na makagĩa na maronda thĩiniĩ na mwĩthũa, ndageria gwĩthũa mwĩthũa ũcio ndũrathira. Ũkĩrĩ ũguo, mũndũ wothe nĩ atarĩtwo bata wa kũmenyerera matũ make, kuona nĩ kĩĩga kĩa bata mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ o ta ciĩga iria ingĩ. Ũhoro wa kũrora ũhoro wa ciana, ũhoro wa kũrora ũhoro wa matũ, na nĩ magĩtarĩrio tũmathĩna tũrĩa tũkocaga ciana ikorwo ikĩgerera mathĩna-inĩ macio. Matũ reke mamenyererwo, na tondũ tugaga wamenyerera matũ nĩ ũkorwo engage na andũ arĩa angĩ, ũkĩigua wega na ũkahota gũkorwo ũkĩparticipate na andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.